Icera rĩa President Ruto kũrĩ President wa tene Uhuru Kenyatta gwake mũciĩ mwena wa Icaweri Gatũndũ rĩtierĩgĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ na rĩonekire ta igeria rĩa President Ruto rĩa gũcokanĩrĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya kumana na mbũkĩrĩra ĩrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩerekeria thirikari. Mwatũka gatagatĩ ga thirikari na gĩcigo kĩa Mount Kenya wanenehire makĩria thutha wa Rigathĩ Gachagua kũhagũrwo ta mũnini wa President. Icera rĩu rĩonekire ta Uhuru gũikia Gachagua nja mũno makĩria thutha wa Gachagua kũmũhoya ũrekeri nĩ kũmũingĩrĩra hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ona kũhana oro ũguo, Gachagua augĩte thiritũ wa President Ruto na President Uhuru ndũgũcenjia mwerekera wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Angĩkorwo president nĩ arathire kuona Uhuru na acunge mũhera nĩ marĩa akĩmwĩkire na ciugo iria amũikirie, no tũrakiuga nĩ wega. No mĩario ĩrĩa mararirie tondũ ndirarĩ ho ndingĩaria, na niĩ ndeto cia Uhuru wa Kenyatta nĩ mũthamaki witũ ndingĩmũtengũra, ndingĩenda kuga nĩkĩ mararirie kana maraciririe atĩa kana marenda gwĩka atĩa kana gũgũthiĩ atĩa. No niĩ ũrĩa njũĩ, nyũmba ĩno itũ ndĩragwo nĩ atongoria ũrĩa ĩgwĩka na kũrĩa ĩgũthiĩ. Nyũmba ĩno itũ nĩyo yugaga kũrĩa ĩgũthiĩ, atongoria makamĩrũmĩrĩra na nĩguo niĩ njĩkaga na nĩguo ithuothe twĩkaga na nĩguo tũgwĩka. Kũrĩa ĩgũtwĩra tũthiĩ nokuo tũgũthiĩ. Thĩinĩ wa Kenya aikia a kura nĩ milioni 22.5 na Gĩkũyũ na Meru na Embu twĩ 8.5. Ũngĩrutithania 22.5 ũrutithanie 8.5 tũgũtigara andũ 14 million. Koguo Gĩkũyũ tũngĩikara twĩre atĩ tũrĩ aingĩ, we are 8.5 million against 14 million voters. Koguo no wega twĩtĩkie atĩ no nginya tũnyitane na arĩa angĩ. Kwĩragwo ũteti ndũrĩ mũrata kana thũ ya gũtũra. No Gachagua thutha wa kũrio kana no etĩkĩre kuohanĩra na President Ruto na marutĩre mũingĩ wĩra augĩte hau tiho meciria make marĩ. Ndikwenda kwaria ũhoro wa ũhanĩri. President ndingĩenda arutĩre andũ a Kenya wĩra. Ta rĩu ndamũigua akĩaria hau TV-inĩ akiuga atĩ andũ arĩa marauga thirikari yake ndĩrathiĩ wega atĩ marenda kũgũithia thirikari. Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa mararakaria andũ. Gũtirĩ mũndũ ũrenda kũgũithia thirikari. Andũ marenda thirikari ĩrũgame na Kenya ĩrũgame. Na maramũruta mahĩtia makĩenda gũthondeka kũrĩa athũkĩtie. Nĩ mĩaka 3 rĩu kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yoire wathani, mũingĩ ũrĩ na mwĩhoko ũteti nĩ ũkũhorera nĩguo thirikari ĩhingie ciĩranĩro ciayo, ona gũtuĩka mwaka twerekeire ũroneka to gũkorwo na ũrugarĩ wa mwanya wa ũteti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.